Thengi muno twacokereria turathi na mbere gutherũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkĩũ TV na ngũra gũkũ nokuo ũngĩtongera tondu ti imagine tũrakũnengeria ciringi 500 no wĩkaga ũguo tiga ithuĩ gwa Gĩkũyũ tũrakũnengeria ciringi 500 kau nĩ gatũrũka ũhoro Sunday no rĩ tũrakũnengeria ciringi 20 ina na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno batiĩ gũkorwo ũgĩka no koya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Gĩkũyũ TV coka ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu 4454 maita maingĩ o ta ũrĩa ũkorwo ũkĩhota na Sunday no rĩ kahũrĩrwo thimũ wĩrwo no wehotanĩra ciringi 20 na tũtanaikara mũno rĩ ningĩ tũkũhũrĩra rĩngĩ tũkũrĩ no wehotanĩra 5,000 na no kaũndũ kau kahũthũ kwandĩka message ĩyo ndũkĩandĩke message ĩyo na ihenya na maita maingĩ o ta ũrĩa ũkorwo ũkĩhota nĩguo tũkũnengererie mbeca icio na wacinyita rĩ twahota gũkwĩra ũgũre nduthi ũkomborithie andũ atao nĩ makombораga nduthi kana tiguo Ngũre gwa rĩu rĩ tũtanaikirie ngoro ũcio atĩrĩrĩ ati ũigithia ati utige guthukuma mbeca o muthenya ukorwo comfortable mundu ngijiria ati atenda ndo mona mbeca o muthenya ri ni hinya muno ukore magika kiundu tondu mamenya ona rucio ngakiona koguo ona ingia kuiga umuthi rucio ni ngona ni inyuĩ mwarimu ni muthomithitie mweherie mindset yanyu hau reke tuge undu wa mbere ingiamba njuge twita kuria KSB kuria Makongeni tuyoka na maundu maya mothe ni kura twarorie tukiona atiriri mundu wa motorbike gutindu ngeciragia ni thiu muthi ndau ni makaga muno na twaраgia na thuri angi haria area Makongo muthuri ugwitwo Mutuku akinjithera akinja ati ni nduthi-ini ri mwana wakwa ri ndarerera haha riu ni akora ukangorioha hau riu ri kiurikia twonagia ni atiriri ukora tuma miako-ini twangana biu miako na twa save twi mwako-ini na twana mau matano ndagura nduthi njeru 100 200 no riri 200 ri ndaingira nduthi-ini ndathukuma 200 o muthenya no mwaka ũgĩthira ri gatuthi gakwa gagathira nginya ngamũkũra kangi gathi gukombora yakwa ngaiga mundu umite mwako-ini akahota kũgũra nduthi na rĩu ici nduthi-ini ĩyo no ndangĩhota kũgũra ĩngĩ na onaga mbeca nyingĩ ũkĩrĩo na mwaka kũkĩonaga kũu kĩndũ kĩa mbere mũndũ wa nduthi ri ni twenda kucenjia meciria mara ni muturageria riu tondu guti wira muhuthu ona uturambiriria ri ti muhuthu bona kama ni ugiana jaga motho nyingi na ugina andu megutuhura na gutwira riu haha asa whatever no kindu kia mbere kuoga ni kindu kiria gibata ni kwa gutekioneki gia kiho tondu andu aria meho ri kindu kia mbere ona ungiona andu aria muko mugithi magithia ri o ene ni makona na kweli ni hari undu riu ni kumeciria macio ri niki tuoga tukimaragiriria na niho muthenya wetu wa gatatu wiki wengi nduthi ciothe cia KSB ni gakwa mucemanio tukironchi uhoro kwambiriria uhoro wigie ku invest maundu maria magiriire na kuigithia ni tondu wa rucio tondu family citu ni icucuthireirie koguo ri ngamba ngacokia ngatho muno ni bwana Kamau tondu mundu oyeta cia mani bado no ukona changamoto undu ni wenda utongoria wapia ringi ni waga ukinya handu ugothi ukahura iga ta kuri andu ngitwathia tukagombana na mbere yo mundu okaga twarithio tukona no mbia citu arenda agatuhurithia kikenge tugathi gatukimithia haria no ria turaikarire ri twacira na bwana Kamau wa safari mundu ni aratukirie na maciamanio no ene marauga atiriri KSB ha hena njira ko kindu kia mbere handu hena njira andu meguikara tondu ndungijia no tuikare andu na forte twaririo ni mundu umwe twikete tumuthikiriria unjiri tukwa kuona mundu ena jakandari ko kindu kia mbere ni arathimirwo aroneka na mundu athimwo ri ena njira ko kindu kia mbere ningihoya mundu wa motorbike ona kuria kungi mari tondu tutikiri thini wa kameno iki twike nyangima mundu no ndimwihoe matuike andu akuigithia na mageri kunyitana meta ikundi na hoye mundu wa kameno muno makiria KSB andu acio magerie gwikira meciini mao ati muthenya ni urakia na uria gwakio muthigo wakia rucio no uko ndirakura family yako no irabatara na ni harabatara mwana wako akanjio tiri baba wekire atia tondu miaka no twaikara ri tondu ni ngicuthia ndari munini uria kwari tiguo kuri na ringi okwa muthe wakwa ndebangite ri ni ngitha ici ni ngikona mathina kana okorwo riu ningi twi tauni na ni wega muno makiria ria twi tauni-ini tutikana ume go tauni tuhu reke tutuike ikaria kuo no tutigatuike te winukagio mucii nginya thia no thina twakuthieria mbia cia kwinukia mucii thank you bro asante thank you bro Kamau bari ati he muthuri wa akorwo akihothanio
nderagwo nĩ athuri angĩ makoragwo na sacco ya makari gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ Nairobi. Mũndũ ũcio akoretwo ndereba mĩaka 40 Nairobi ĩno, no agĩkinya nĩ kũinũkio ndarario ki ahothanĩirio nĩ atongoria sacco makĩmũtũma macinani, na agĩthiĩ kũu ndakeninire wiki nyingĩ tondũ no akĩonani kũrera nĩ iracenjia na nĩ amenda kũrĩkorokera gũkũ cabaci na mandathi kũrĩa no akĩrokĩre ngwacĩ na nĩ njega, no ndarakire mũrugĩri tondũ ndebangĩte wega. Kĩrĩa ũkũnĩ atĩrĩrĩ, chairman nĩ akorwo akĩgweta wega mũno atĩ mũndũ ndaga atĩ ndikarere mwana na nduthi, mwana coke agore haha nani na nduthi na atoke na nduthi agore hau, kana no igũga atĩ nduthi mũndũ agũrire acevire mũjengo akĩgũra nduthi, no rĩu ningĩ nduthi no ndahota kwĩrehera ĩngĩ na nĩ monaga mbeca. Nĩ ũramarĩria atĩ rĩu nĩ mabatiĩ kuma ona ũkĩmagũra mĩgũnda rĩ na makorwo ũkĩmathondekera kũrĩa magũikara rĩ, atĩ rĩu nĩ mabatiĩ kuma rĩu nduthi-inĩ ũnjage atĩrĩ mwangi rĩu ndĩrathomithia atwarithia a ngari, kwĩna Uber, kwĩna taxi, kwĩna kambuni icio na inyumũke na yanyu rĩu mateithie rĩu kana kambuni yao ya ngari atĩ nĩ meherete rĩu nĩ mateithĩtie makehera bodaboda-inĩ. Wa mbere Mwangi ngwĩre program ici tũracira nĩ parallel. Ta rĩu program ĩno yao ya ũigithia rĩ, to kũigithia maraigithia, nĩ program ĩgũmakiriĩtĩra mawĩra o enyewe. Nona ta rĩu immediately twaraunji program ĩno rĩ nĩ magũkorwo makĩandĩka mũndũ ũmwe wa wĩra. Wanyita already nĩ program ĩkwandĩka andũ ao mawĩra to gũkũ motorbike-inĩ rĩ, ti kuga andũ acio matiathire thukuru, ti kuga ti athomu. Wanyita ona niĩ rĩrĩa ndakuaga nayo rĩ ndarĩ university ndarĩ igatũ na no ndagĩkuaga na nduthi ĩno. Wanyita kwĩna andũ mekuo athomu industry-inĩ ĩno atĩ tũngĩthiĩ tũrani program ĩyo ya ũigithia tũthiĩ tũkorwo he wĩra wa igũ wa mirioni 10 kana mirioni iria kana mbia iria ingĩ, aruti a wĩra makuma kũrĩo andũ-inĩ aya a moto. No mũndũ akũruta kĩjaketi kĩmekagĩra ekĩre tutena ya no nduthi no ta yakuoherwo atĩrĩrĩ ũkarĩ wĩkage mathabu gũkũ wĩkagĩra kameno mathabu wanyitana ũka nawe ũrũgamĩrĩire mwena wa ino nĩwe coordinator mwena wa ũigithia, we nĩwe ũmenyaga mĩgũnda kũrĩa ĩrauma na kũrĩa ĩragũrwo. Wanyita we nawe ũkatũgũtware ga short term course ka ũsavia ũrĩtũthimagĩra kĩna na kĩna na kĩna. Wanyitana koguo no program ĩrathiĩ kuma face out kũmeheria wĩra-inĩ wa nduthi atĩ ona tũkĩigithagia nĩ ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa kĩoneki finally ũgathiĩ ũkore twĩna ngari cia kameno, twĩna Nissan cikuaga kuma Thika igoka Nairobi cia Kameno Association. Koguo rĩ nĩ no matereba koguo makauma nduthi-inĩ rĩu aingĩre ngari-inĩ ũigue twĩna mbathi irauma Garissa igoka Nairobi cia Kameno. Wanyita koguo nĩ mũtaratara ũgũthiĩ ũthondeke mawĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno. Kĩrĩa tu tũrabatara nĩ andũ gũka hamwe na andũ kũnyitana na andũ gũkorwo nĩ marũgama na andũ metĩkie kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo. Na ndizo nĩ njega mũno no hau no warandirikania atĩrĩrĩ kwanja hau akĩoneki rĩ andũ nĩ magũra mĩgũnda kana matigire? Andũ nĩ no maragũra mĩgũnda tondũ mĩgũnda nĩ kati ya maũndũ marĩa kati ya program iria tũragĩthiĩ nacio no ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩtarĩria andũ. Tareke njũrie kĩrĩa iki atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi tuge tũkwĩta akũ Athika Road nĩ twacokanĩria mbeca citũ na nĩ njigua andũ makĩgweta kamakis kũrĩa atĩ kwĩna cia njega mũno. Ta rĩu tũngĩũka no tuonerekia kamakis cia ciĩkuo Mwangi kuma kĩa 1.5 nginya kĩa 3.5 cia ihutĩtie tũngiuga nĩ mita nini mũno actually kuma rami-inĩ. Twathiĩ nakuo mwena ũrĩa wa Gĩtengera rĩ kwĩna cia 500,000 ma 80 cia njega mũno ci kũndũ kwega hakuhĩ na university. Nĩ ũrera andũ aya moke kũrĩa nĩ akĩrĩkio tũrathiĩ tũkamera rĩrĩ mĩgũnda ĩno handũ ĩkĩoyo no itonga rĩ na inyuĩ mwĩna ũtonga wanyu gũkũ rĩ mũtiũke tũthiĩ mũkorwo nĩ mwewera mĩgũnda ĩrĩkũ mĩgũnda ĩno to gũtuĩkaga ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkĩra na gũkĩrania na andũ arĩkũ kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno Mwangi rĩ nĩ atĩ andũ aya a motorbike na tuk-tuk rĩ na nĩ njũĩ kwĩnao magũthiĩ manyitane a ngari mona ũrĩa tũreka rĩ moke mauge nĩ makũrũgama na ithuĩ rĩ nĩ atĩ andũ aya matirĩhũthagĩrwo nĩ wanasiasa atĩ no
ukinye 2022 mwana siasa agetha mundu wa kameno ukumwikira campaign amwire riu ri ndurandi na mukui urandi na investor ka investment ciakwa koguo thie wone kana hena andu angi ungika ati to kaingi andu mahuthagirwo ne politician makiria ri na makinye kuria maguthia mageka ati makorwo ni meherera niko gweta na no nyende chairman tukora gitira kaundu kau ati turorete 2022 na njira ya kuria chairman wa kwera rwiro guo ati amembanyu ri mateagwo miaka 5 taru gwe barabara muthumbura kuria na wagute ku munyu githima iyo igikomo ku munyu no idare no mutinde tukiaria jiguare andu makiuga tikigo kiga makiuga no tutinde tugikoga tukiuga barabara no tucigithondekerwo no mwatigia tutigie mirigano na githurano ri ndo ne mukamona ndo ni gweru mugathondekerwo bara ko mucoke mumithio thuga muro mubangira inio no amebanye no mwagiye kumareria mume hau ati ne tukuma ha kuhuthagirwo after every 5 years tukorwo ru andu aya ri maratwethana gitio matigatu tamucemanio mande thainya tondu twi busy ati ru o togo pavali ugate mwe investors undu uria tungiamba tuge ithue ta KSB tugerete gwirutira ne tugite ugikinya 2022 ithue ru twako tuigithitie ri twina maundu maitu ri kindu kia mbere ndukona nje cia utindo gitumira kindu kia mbere nie aikotha icio ni gukongirani 2022 ngika mathabu ri no ko ri ha tuko tugikinyite ri tuko tukirani mamilioni mabia kindu kia mbere no ngithingo we magana meri bio ndina milioni kindu kia mbere koguo ithu tutigoko kuria tugitiro kana kuguria kanuthu ati thi munywe kanuthu haria angareke ndimuhe meri angatwe riveneta cia kwete tutharanage u mauni tuko twarega na tugukorwo turi andu riu ni uke hari ithue twarie ndio ke twete ati angatwenda munjikire ni uke utwire uri urenda na tukwira ithue turenda tuigwe ka tukuiguithania ni riu undu ucio ni gwo thank you chairman Pafari ndona mahinda maitu ni matuikiria nguo no ketwambiririe na Kamau utire kia mwisho no tira mundu angibatara kumukinyira kuria kwanyu ri kana no akunyitana namba ya thimu asante na ihenya aya ni ngomba gucokeria mwirori wa Gikuyu TV ngatho ni torwe ihinda twako twinario na wagitwirorera ni ngugeithia aciari akwa mari kure mwena wa Murang'a ngeithie mayanti me area yake no othe nginya wa Joyce hau njoke ngeithie jesi othe ya motorbike ya kuria Makongo na ndikimenderia okuo na ithu turi okuo tugerie tunyitane hamwe tuthie mbere rigucoka kuma hau andu othe mari a Gikuyu TV na mwiroreri ona thaici ringi mundu andu ndamwirorera agakorwo agitwirorera nire uria ungi wa motorbike ona kena chance ya gucenjia na kwa gicenjia muturire wake na namba itu yakwa ya thimu ni eno 0796 629 094 sokra ringi 0796 629 094 uyi wahurane ndiguko ngimya kuria mwena wa Makongeni kwanyu ni Murang'a ni kuria mwena wa Keno Keno ni muci Keno ni muci agicoko kigeithie asante andu kumharia Santamo na brother akwa kirio hau ndakimugeithia ni mokawa-ini cio koni ukigura nyama ni hwari kondu kuni muci muno wakeria deuri Kamau wena sekeri 30 cia gutwira kaundu ngenda gutwira wikire kagerio gutwira mundu agikora na thimu ri kone mundu rabatara ngundu ri angiukinyira atia wa mbere njokerie ngatho mwiroreri wothe wakorwo agitwirorera rucini rwa muthi makiria othe atwarithia a motorbike na andu ari othe mangikorwo makienda guthondeka ikundi manjitaga mwarimu ni mwakiona warimu wakwa riu kuri urathi no ndirathi na ngwiciria ni ngakikorwo ngihumbo thumbi nigetha gukiuga ni nda graduate officially gukorwo ndi mwarimu wa ikundi na mutaramu theinie wa uigithia ongi maugagira horo mwangi ndimaririkanie twina buroti twinacio kuria mwena wa Kamakis ungienda korwo wi hau na ni urenda kugia ngundu kana kugia kia ungia kana wite mucie twina cia ku mwena wa Kamakis twina buroti mwena wa Gitengera hakuwi na KCA University wahete ugithie na mwena wa Konza na cirathie na 580 kuguo ngiaraniria na ithu ni gukorwo ugikinyanira still ungiaraniria na ithu mukienda guthondeka ikundi turi oho nigetha tutigirire ni twacokanireria andu othe a motorbike andu othe a biashara andu othe mena reciria na kumera araniria ina ithu nigetha tutigirire ni twacenjia miturire
nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ namba itũ ya thimũ nĩ 07 80 833 833 ndĩmĩcokere rĩngĩ 07 80 833 833. Thank you. Karibu sana. Fari. Andũ mauka kũrĩa kwa Fari. Na tũririkanie njĩtĩkĩrie Mwangi tũririkanie andũ a Makongeni a motorbike nĩ tũroka kũrugũria program ya ũigithia. Rekei tũnyitanĩre na muone tũgũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩra kũna. Thank you mũno bwana Fari. Mwĩrori hau no twakorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ikuyu gũtherũka nyingĩ tũmũgu wa mũnũku kuma mũciĩ mũnene wa Ikuyu TV. Na tumana bwana Kamau Munyo kuma kwa Fari Investments Limited na Stephen Kamau wa Mwangi ni chairman wa Kamenu bodaboda as a blockation bodaboda association kũrĩa mwana wa Thika. Ni nani reke nyinuke ngone mwĩrĩ John Mo ni kĩareka mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩa kwĩ hamwe rekerete gũ Sunbike Kenya kĩmũcokeria ngatho mũno na nginya mũthenya wa Jumatatu tuonithanio muthenya ucio na ngũririkanie uthi na mbere kũndũzika we thimũ yaku andĩke message ũtũme 4454 na ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩgigira kĩhĩtahĩtano gĩaku tana ciringi 5,000 na ciringi 40,000 weekend ino. Thank you, Mama. Asante.